Iko lakini ngumu kupatikana kwa wanaume breast cancer. Ndiũĩ kana nĩ kũrĩ kana gũtirĩ, na no nyende kũmenya. Nĩ mawoni ma Kenya na mũno arũme kuona atĩ aingĩ ao matirĩ na ũmenyo atĩ nĩ gũkoragwo na mũrimũ wa kansa ya nyondo kũrĩ arũme, na ũũ nĩ kumana na atĩ kansa ya nyondo ĩnyitaga arũme anini ĩkĩringithanio na atumia, ũndũ ũrĩa ũrakindĩrwo nĩ ndagĩtarĩ Asap Kinyanjui. No na athuri nĩ magĩaga na kansa ya nyondo tondũ onao nĩ marĩ nyondo, no maita maingĩ andũ meciragia nyondo no ikoragwo na atumia tondũ nĩo makoragwo hihi mahetwo responsibility ya kuongithia na maũndũ ta mau. Ũndũ ũyũ ũtũmĩte tũcere itũra rĩa Nashu rĩrĩa rĩkoragwo rĩ mwena wa Ndeiya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa tũracemania na mũthuri wa mĩaka 60 ũrĩa nĩ ũmwe wa athuri arĩa manakorwo na mũrimũ wa kansa ya nyondo. Na mĩaka 7 mĩhĩtũku David Thuo nĩambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na agĩkorwo agĩetha ũrigiti thibitarĩ-inĩ itiganĩte, ũndũ ũrĩa Thuo ateciragia no akorwo na mũrimũ wa kansa ya nyondo. Ndambire kũgĩa kaũimbo kanini, na rĩrĩa ndagĩire kaũimbo kanini nĩ ndaikarire itekwenda kũmenya kaũimbo kau karoiga atĩa. Karĩ nyondo-inĩ mwena wa ũmotho. Thutha wa gũthũrimwo nĩguo arigitani mamenyithirie Thuo gathundu karĩa kambĩrĩirie karĩ na mwĩthũa kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa mũrimũ wa kansa ya nyondo. Ndirĩ ndathiĩ handũ tũtarĩ na mũtumia, na rĩrĩa twarĩ nake kũu Nazarethi twĩ hau casualty nĩ twakĩarire raini kinya ngĩkinya nĩ ngũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ. Ndathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ nĩanjĩrire nĩ kansa ndĩ nayo. Ũndũ ũyũ nĩ wambirie ũkĩmakia Thuo hamwe na mũtumia wake ũrĩa marĩ nake kũgĩra maumĩrĩra macio. Mũtumia wakwa nĩamakire mũno tondũ arĩrire kinya andũ arĩa marĩ hau casualty makĩona tarĩ mũndũ nyuma kũrora ndakora nĩakuĩte. Nĩguo ndamwĩrire ĩhĩ, tiga kũmaka niĩ ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Rĩu ona waigua nĩ kansa rĩ, niĩ ndiĩtĩkĩtie nĩ ĩranjũraga kansa nĩ ngũtũra. Kũringana na ndagĩtarĩ Kinyanjui, mũndũrũme angĩkorwo na thundo nyondo-inĩ yake nĩagĩrĩire gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ na ihenya ta ũrĩa kwahoteka, kuona kansa ya nyondo nĩ ĩrigitagwo na ĩkahonwo ĩngĩmenyeka mbere ya ĩtheremete makĩria. No thaithe mũno rĩtagwo rũruka rwa Abraham, mathiĩ clinic ona magathimwo nyondo. Ũrĩa tũrathomithia atumia ũhoro wa gwĩka self breast examination, onao nĩ magĩrĩire gwĩkaga kũroraga nyondo ciao nĩgetha mangĩ notice kaũndũ mathiĩ thibitarĩ na nĩgetha mahote gũtangĩkĩrwo na ihenya. Thutha wa Thuo gũthũrimwo na mũrimũ wake kũmenyeka, nĩambĩrĩirie kũrigitwo na mũthia ũimbo ũrĩa arĩ naguo nyondo-inĩ yake ũkĩrutwo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, kuona mũrimũ wake ndwatheremete makĩria. Na hĩndĩ ĩyo ya kana ndonwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ mokire marĩ aingĩ mũno na gũtirĩ mũndũ ũtendaga gũkahutia nĩ tondũ nĩmakĩonete kompiuta-inĩ nĩndarutĩtwo. Rĩu nĩguo ndakĩrirwo thiĩ kwĩ Monday na thiĩ itarĩte na ngĩthiĩ ngĩgĩthĩnjwo waĩrĩ rĩu ũtukũ. No atanarutwo wũimbo ũcio nĩ watũmĩte Thuo akorwo akĩgĩa na mathĩna maingĩ marĩa maumanaga na mũrimũ wa kansa. Kĩronda kĩu kĩrugagĩra na thĩinĩ, rĩu gĩaikaraga ndingĩekĩrire cati na rĩu no njikarire na cati njariĩ na ndingĩekĩrire vethiti nĩgetha ndikae kũhutia. Then ngĩthamba rĩ, no ndĩthambire na sponge kũhutahutia ũguo gĩtikamonyoke. Ndagĩtarĩ akiuga he bata andũ kũrora mĩrĩre yao ũndũ ũmwe na mĩikarĩre yao, kuona nĩ ĩmwe ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrehe mũrimũ ũyũ. Wa mbere angĩkorwo nĩ ũnyuaga njohi nĩ kuga risk yaku ya kũgĩa kansa ĩno ĩ igũrũ, koguo no ũtige kũnyua njohi. Gĩa kerĩ, angĩkorwo wĩna kiro ciaku nĩ ikĩrĩte na nĩcio tugaga wĩna obesity, nĩ wagĩrĩire kũnyihia kiro ciaku tondũ ĩyo nĩ risk ĩngĩ yonanagia mũndũ no agĩe kansa ya nyondo. Wa gatatũ nĩ gĩkorwo kwĩ family yanyu kwĩ mũndũ hihi mamu wanyu, cũcũ wanyu, uncle yaku wanagĩa kansa ya nyondo, nĩ kuga onawe risk ya kũgĩa ĩrĩ igũrũ. Thuo akiuga mũrimũ ũyũ nĩ wamũrutire maũndũ maingĩ, kuona we arĩ mũndũrũme kwarĩ hinya gũthiĩ thibitarĩ-inĩ gũthũrimwo kana arĩ na mũrimũ, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ thĩna harĩ arũme kuona nĩ hinya gũthiĩ thibitarĩ. Nĩ mũrimũ mũritũ na nĩ mũhũthũ kũringana na ũrĩa ũngĩwĩtĩkia. Then rĩu wona warwara kansa nĩ ĩhonagwo. Ona gũkorwo gũkĩrĩkana mũrimũ wa kansa gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtherema gũkũ guothe bũrũri-inĩ na gĩkĩro kĩnene, kansa ya nyondo mwena-inĩ wa arũme nĩ ũndũ ũtahotete gũkorwo ũkĩiguĩkana gwa kahinda karaihu. David Thuo ũrĩa ũkoretwo arorete mũrimũ wa kansa ya nyondo nĩ ahotete kũhũrana naguo nginya agatoria. Ngĩribotera Kameme TV kuma mwena wa Nashu, Kamango, rĩtwa rĩakwa nĩ Gathoni wa Nyambura.